Rwĩmbo rwa kwambĩrĩria service nĩ 194 ngoro yakwa ndũmũkumie. Ngoro yakwa ndũmũkumie, kumia ũrĩa mũnene, tondũ ndĩmũkũrene, woniĩ wakwa mũinĩra, mũgocei mũinĩrei, mũthamaki mũnene, tene ateithagia andũ, akamenda mũno manake, ndarĩ Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ tũngĩenda kuoya mweke ũyũ tũmũnyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra gũtorania na kũriũka kwa Jesũ Kristũ. Rekei tũhoe. Ngai ithe mwene hinya wothe, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twakũgoca ona ningĩ twakwambararia nĩ ũndũ wa tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũtua andũ a gũkũgoca na gũkwambararia kwĩ ũtukũ na kwĩ mũthenya. Na rĩu Mwathani twĩ haha tũkĩenda Mwathani kwarĩrio nĩwe na gũtungatĩrwo nĩwe, ona tũkĩenda kũhingũra ngoro citũ na kũrĩ we mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Ngai twagoya ta ũrĩa ũtũũraga muoyo wĩtĩkĩre kwanjia na ngoro citũ ona mĩtũrĩre itũ, tondũ nĩ twetereire kuma kũrĩ we. Na nĩgetha tũkiuma thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ, we Ngai ũkorwo tũrathimĩte mũndũ rita rĩake, na ũcemanĩtie na mabataro maitũ kũringana na ũtonga waku wa mũciĩ wa igũrũ. Tũrathime Mwathani na Roho waku mũtheru atũikũrũkĩre, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristũ Mwathani witũ. Tũgũthiĩ na mbere na mahoya. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aikare na ngoro yaku. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũgoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho, nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tembũra Ngai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu ciki.
mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha na ndahiũgaga kũrakara no nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi na nĩ ricũkagwo agatiga gwĩka andũ ũũru. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩgenia tũkwĩgenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũgerete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tũikare thĩ na nĩgetha tumbũre mehia maitũ twĩnyigĩtie mũno. Thirĩ wakwa wa mehia Jesũ nĩ andĩhĩire hau mũtharaba-inĩ akĩhe muoyo mwerũ naguo thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ wa Jesũ nĩho warĩhĩngĩire rĩu ndĩ mũkũreki ona korwo ndĩkĩonje Jesũ nĩanjĩraga hinya wa gũtũũrania naguo ũgĩa naguo nĩwe thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩko warĩhĩngĩire rĩu ndĩ mũkũreki. Tũnyitanĩre ithuothe hamwe ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ wĩinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũriũ Jesũ Kristũ nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũgĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twagera na ndũgatwarĩre mehia maitũ, tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristũ ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristũ nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, magatũũraga mainyaga ũhoro wa ngumo yaku. gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Twĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ na nĩgetha tũnyitanĩre hamwe thĩinĩ wa item 7. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũnene wa thayũ ũrĩa ũtarĩ gĩikaro gũkũ thĩ, Mwathani ũrĩa mũthamaki wa muoyo na gĩkuũ, tũkũina the jubilate song. Ngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩra ndĩ na ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩ angenetie, nĩ angenetie, nĩ angenetie, njanjamũke tondũ nĩ angenetie. ngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩra ndĩ na ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩ angenetie, nĩ angenetie, nĩ angenetie,
njanjamũke tondũ nĩ angenetie. Tuikare o tũrũgamĩte ũguo nĩgetha tũthome thaburi ya mũthenya ĩrĩa ĩruma thaburi na 81. Thaburi 81. Kũngũiai Ngai na kayũ kanene, o we hinya witũ. Anĩrĩrai Ngai wa Jakubu mũkenete. Arũkanai na thaburi, hũrai kĩhembe, ona kĩnenda kĩa mũgeto kĩrĩa kĩgambi wega, gwata o kĩrĩa kĩngĩ kĩanga. Huhai coro karũgamo ka mweri, ningĩ mweri waiganana, mũthĩ ũrĩa wa gĩathĩ gitũ, nĩ amu gĩathĩ kĩu nĩ mũtugo wathirwo Isiraeli, nĩ itua rĩa Ngai wa Jakubu. Nĩ gwathĩrĩria agĩathĩrĩirie gĩtuĩke ũira wa Jusufu, rĩrĩa athire gũtharĩkĩra bũrũri wa Misiri. Nĩrĩo ndaiguire mwario itakoretwo njũĩ. Atĩrĩrĩ, kĩande gĩake nĩ ndagĩthengirie harĩ mũtigo, moko make magĩgĩtithanio na rũgara. Werĩ, nĩ wetanire rĩrĩa warĩ na menyamaro, na niĩ ngĩgũthara harĩ yo. Ndagwĩtĩkire ndĩ hitho-inĩ kũrĩa kwarurumaga, wĩ maaĩ-inĩ marĩa me Meriva, nĩ kũgeria ndakũgeririe. Iguai inyuĩ kĩrĩndĩ gĩakwa nĩ ngũmũtaara, narĩ Isiraeli korwo wetĩkĩra kũnjigua. Gwaku menya gũkagĩa na ngai ng'eni, Ngai yumĩte kũngĩ-rĩ, menya ũkamĩthathaiya. Nĩ niĩ Jehova Ngai waku, ũrĩa wakwambatirie akumĩtie bũrũri wa Misiri, ta athamia kanua mũno, na nĩ ngũkũiyũria. No rĩ, kĩrĩndĩ gĩakwa gĩtigana gũthikĩrĩria mũgambo wakwa. Isiraeli ndangĩnjigua, ngĩkĩmarekereria marũmĩrĩre ũremi wa ngoro ciao, metwarage na njĩra ya wĩtari wao ene. Narĩ korwo kĩrĩndĩ gĩakwa gĩetĩkĩra kũnjigua, korwo Isiraeli etĩkĩra gũthiaga na njĩra ciakwa, ndahoria thũ ciao o narua, njokie guoko acio me muku nao. Athũri Jehova nĩ kwĩnyihĩria mangĩnyihĩrĩria harĩ we, no itĩna rĩao nĩ gũtũra rĩngĩtũra nginya tene na tene. Ona nĩ kũmahe ingĩmaheaga ngano ĩrĩa ĩrĩ ũnoru marĩage, na ngũhũnagie ũũkĩ ũrĩa umĩte ndũmba-inĩ ya ihiga. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru. ta ũrĩa gwatari kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtarĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ na nĩgetha tũthome ciugo kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ o ũndũ ũmwe na kĩrĩa kĩerũ. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Ithomo rĩa mbere rĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Thama 12 kwambĩrĩria hau mbere gũthiĩ nginyagia 17. Thama 12 kwambĩrĩria hau mbere gũthiĩ nginya 17. Nĩngũthoma, rekei tũthiĩ hamwe. Nake Jehova akĩarĩria Musa na Harũni kũu bũrũri wa Misiri akĩmera atĩrĩ, mweri ũyũ nĩguo ũgatuĩka mweri wa mbere wa mĩeri ĩrĩa ĩngĩ harĩ inyuĩ, na ũtuĩke mweri wanyu wa kwambagĩrĩria mwaka naguo. Arĩria kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli ũkĩre atĩrĩ, mũthenya wa Kiumia wa mweri ũyũ wakinya-rĩ, nĩgĩceragie tũtũrũme kana tũrũhi, o mũndũ ecarĩrie kamwe
o ta ũrĩa mũciĩ wake ũtariĩ, nako gatũrũme kamwe gatuĩkage ka mũciĩ ũmwe. Na rĩrĩ, andũ a mũciĩ ũmwe mangĩnyiha o kũnina gatũrũme kamwe-rĩ, mwene mũciĩ ũcio nĩetũranire na mũndũ ũngĩ ũrĩa makanĩtie, nao magakĩruta kamwe ga kũigana andũ a mĩciĩ ĩyo o ta ũrĩa maigana magĩtarwo. Gatũrũme kamwe nĩgagataragĩrwo andũ a gũkarĩa o ta ũrĩa mũrĩre wa mũndũ o mũndũ ũtariĩ. Nako gatũrũme kau no mũhaka gagakorwo gatarĩ kaũgũ na gakorwo gatakĩrĩtie mwaka ũmwe, na ningĩ-rĩ magakanyita rũũru-inĩ rwa ng'ondu ona kana rwa mbũri. Nĩ mũgakaiga gaikare o nginya rĩrĩa mũthenya wa Kiumia wa 14 wa mweri oro ũcio ũgakinya. Na mũthenya ũcio-rĩ, kĩrĩndĩ gĩothe kĩa Isiraeli gĩgathĩnja tũtũrũme tũu hwaĩ-inĩ, na nyũmba ĩrĩa yothe gatũrũme kau gakarĩrwo nĩ andũ-rĩ, nĩ makoya thakame yako mamĩhake hingũro cia mĩena yerĩ ya mũromo wa nyũmba ĩyo, na mamĩhake hingĩro rĩa ikĩgamio mũromo-inĩ igũrũ. Nao makarĩa nyama ciako ũtukũ oro ũcio ihĩhĩtio na mwaki, macirĩanĩrie na mĩgate ĩtarĩ mĩimbie, na macarie nyeni ndũrũ marĩanĩrie nyama icio nacio. Mũtikarĩe gatũrũme kau gegethĩ kana karugĩtwo na maĩ, no nĩ kahĩhio na mwaki, karĩ mũrũrũmbo ũro ũguo, mũtwe na matharigo ona nyama ciothe cia nda igĩhio inyitaine oro ũguo. Na mũtikana tigarie gacunjĩ ona kamwe karare gakinyie rũciũ. No rĩrĩ, tũcunjĩ tuothe tũrĩa tũgakorwo tũtigarĩte nginya rũcinĩ-rĩ, tũcinei na mwaki. Naguo ũrĩa mũgakorwo mũikarĩte mũkĩrĩa gatũrũme kau-rĩ, nĩ ũũ, atĩ mũkorwo mwĩhotorete njohero cianyu na mwĩkĩrĩte iratũ magũrũ, ona mwĩnyitĩte mĩtirima na moko, na mũkarĩe na ihenya ta mũhiũhĩte, o ĩyo Bathaka ya Jehova. Nĩ gũkorwo ũtukũ ũcio nĩ ngagera bũrũri wa Misiri, njũrage marigithathi mothe bũrũri ũcio wa Misiri, ma andũ ona ma ũhiũ. Onacio ngai ciothe cia Misiri nĩ ngacicirithia niĩ Jehova. Nayo thakame ĩyo ĩgatuĩka kĩmenyithia kĩa nyũmba iria mũikarĩte. Na rĩrĩ, ndona thakame ĩyo nĩ ngamwagarara, na mũtikahũrwo nĩ igũra rĩu rĩmũnine ngĩhũra bũrũri wa Misiri. Na mũthenya ũcio ũgatuĩka wa kũmũririkanagia maũndũ na mũtwe wa gĩathĩ kĩa Jehova. Njiaro-inĩ cianyu ciothe-rĩ, mũthenya ũcio mũrĩũtuaga wa gĩathĩ, naguo ũndũ ũcio ũtuĩke mũtugo ũrĩa ndĩmũtuĩrĩire wa tene na tene. Mĩthenya mũgwanja nayo
noyo mũrĩ rĩaga mĩgate ĩtarĩ mĩimbie. Na mũthenya wa mbere wa mĩthenya ĩyo nĩguo mũkeheria ndawa ĩyo yume nyũmba cianyu. Tondũ rĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũkarĩa mũgate mũimbie kuma mũthenya wa mbere o nginya mũthenya wa mũgwanja wa matukũ macio rĩ, nĩakaingatwo athengio harĩ andũ a Isiraeli. Naguo mũthenya wa mbere wayo nĩ mũrĩrĩaga na ũngano mwamũre ũkoniĩ andũ othe. Ningĩ mũthenya wa mũgwanja mũkagĩa na ũngano mwamũre ũkoniĩ andũ othe. Oro ũguo gũtirĩ wĩra ona ũrĩkũ ũkarutwo mĩthenya ĩyo thengia o wa irio iria mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Wĩra ũcio wiki noguo mũkaruta. Nĩ wega mũmenyagĩrĩre gĩathĩ kĩu kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie, nĩ gũkorwo mũthenya ũcio nĩguo wakwa wa kũruta mbũtũ cianyu ciothe bũrũri wa Misiri. Tondũ ũcio mũrĩmenyagĩrĩra mũthenya ũcio njiarũ-inĩ cianyu ciothe. Naguo ũndũ ũcio ũtuĩke mũtugo ũrĩa ndĩmũtuĩrĩire wa tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mogwati-inĩ maingĩ mũno onamo magerio mũtugi wacio wiki ũkankinyia Ithomo rĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ rĩrauma thĩinĩ wa marũa ma mbere ma Akorintho mũrango wa 5 kuma mũhari wa 6 B nginya wa 8. Akorintho wa mbere mũrango wa 5 kuma mũhari wa 6 B nginya wa 8. Kaĩ mũtoĩ atĩ gacunjĩ kanini ka ndawa ya kũimbia mũgate nĩ kaimbagia kĩmere kĩu gĩothe? Tei ndawa ĩyo ya tene ĩthire biũ, nĩgetha mũtuĩke kĩmere kĩa mũkĩano mũtakĩrĩ ekĩre ndawa ĩyo. Nĩgũkorwo bathaka itũ nĩrĩkĩtie gũthĩnjwo ya igongona, nayo nĩyo Kristũ. Tondũ ũcio rĩ, nĩtũkĩrĩage gĩathĩ hatarĩ na ndawa ĩyo ya tene ya kũimbia mũgate. Ĩyo ningĩ ya ũru na ya waganu. No nĩtũkĩrĩage kĩrĩ na mũgate ũrĩa ũtarĩ mũimbie, ũguo nĩ kuga tũkĩrĩage tũtarĩ na ũhinga na tũrĩ na ũhoro ũrĩa wa ma. Rĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ihinda nĩ ikinyu, Saitani na andũ ake mahũrane na andũ arĩa atheru. Tigai gũcũnga ndũgakome toro mũratana wasunga nĩ ũkũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Tũrũgamĩte o ũguo, rekei tũnyitanĩre na akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristũ mwana wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩriũka kũrĩ arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai na mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa muoyo na
makuĩte na na ningĩ ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe na ũiguano wa andũ arĩa atheru na kũgarũrwo kwa mehia na kũriũka kwa mwĩrĩ na muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Hoyai nanĩ mũkũheo, mathai-inĩ mũkuona, ringaringai-inĩ mũkũhingũrĩrwo. Hallelujah, hallelujah. Mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũgoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rĩciria gũtũigana, na ũtwĩre mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare na ngoro yaku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragĩra thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩgandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũgana ta cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maaĩ maiyũire iria-inĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Kiumia wa Keeri, hĩndĩ ya Kũriũka. Mũthenya wa Kiumia wa Keeri, hĩndĩ ya Kũriũka. Reke tũhoe ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nake Mũraika akiũria mũtumia ũcio: nĩkĩ kĩratũma mũcarie ũrĩa wĩ muoyo harĩ arĩa akuũ? Jesũ Kristũ niatoririe gĩkuũ ona mehia, na rĩu arĩ muoyo tene na tene. Mwathani Jesũ, tũma atĩ riri waku ũikaranie hamwe na ithuĩ, o ũndũ ũmwe na gĩkeno gĩa kũmenya atĩ gũtirĩ mĩnyamaro ona ĩrĩkũ ĩngĩeheria kĩrĩgĩrĩro gitũ gĩa gũgatũũrania nawe tene na tene. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku twahoya na twetĩkia. Amen. Tũgũthiĩ na mbere na kũhoya, tũgoe Mwathani athiĩ na mbere na gũtuongerera wega wake. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte, Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twagorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristũ Mwathani witũ. Amen. Ithuothe tũnyitanĩre ũhoro wa kũhoya wega wa Ngai twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya ũguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa mũndũ o wothe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre kana ma mũrũguo Jesũ magereire, na tũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristũ Mwathani witũ. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Twakinya ihinda rĩngĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩgoca Mwathani na kũmwambararia na kũmwĩra nĩ wega nĩ marĩa atwĩkĩire, na makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kũngũĩra kũriũka kwa Jesũ Kristũ. Tũthiĩ na mbere na kũhoya atĩ Mwathani maũndũ marĩa maitũ maikarĩte ta makuĩte, etĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũmariũkia, nĩ tondũ ena hinya, na ena hinya nginya igũrũ rĩ gĩkuũ, na nĩ atoretie. Na tũhoe nĩ tondũ wa bũrũri witũ, Mwathani atũhonie
na makiria tuhoe ni undu aria marwarite makiria aria manyititwo ni murimu uyu ukite wa king'uki uraturithia kinya tuhoe ati Ngai ni eguthii na mbere na gutugitira ona gutumenyerera tuhoe ni undu aria matigitwo ni endu ao Ngai amomiririe na tuhoe makiria kanitha Mwathani athii na mbere na kugumba riri ona kucokeria riri waguo makiria matuko-ini maya twi thiini wamo Ngai angiro turathima tukimwambarari na tukimugoca tutongoretio ni arĩa maya tutongoragia na ũhoro wa kugoca Mwathani ona ningi na kumwambararia ngumurie na gitio twitikire kurugama na nigetha tugoce Mwathani twi hamwe thiini wa ritwa ria Jesũ amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Turenda kugoca Mwathani na nigetha tumwire ni wega tukimwiraga aria tukinyite ni binya wake ti binya witu ithuĩ ene na nikio twina gitumi kiiganu gĩa kumucokeria ngatho ona kumugoca tukuria aria mekuria mucii aria maratwirorera metikire ona kurugama na nigetha tugoce Ngai twi hamwe tumucokerie ngatho ni undu ona twi kuu mucii ni Ngai no aturathimite. Bwana Yesu asifiwe sana. Riu reke twambire kubura icitu na nigetha tugoce Mwathani. Aya, piga makofi urira Jesũ robe rwega tumwambararie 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 we munene Ngai we munene Ngai nema we munene Ngai witu we munene Ngai we munene we munene Ngai witu we munene Ngai nema we munene Ngai witu we munene Ngai wambarario Ngai witu wambarario Ngai ena wambarario Ngai witu wambarario Ngai wambarario Ngai witu wambarario Ngai ena wambarario Ngai wambarario Otogerio Ngai witu otogerio Ngai otogerio Ngai witu otogerio Ngai onagia Ngai witu ni onagia Ngai Ngai witu Pigia Yesu makofi sabwe na vigelegele. Wambarario Ngai witu wambarario Ngai orogerwo Ngai witu orogerwo Ngai witu orogerwo Ngai orogerwo Ngai Ngai witu orogerwo Ngai wambarario Ngai witu wambarario Ngai Otogerio Jesũ witu otogerio Jesũ otogerio Jesũ Jesũ tugwatereire Jesũ witu tugwatereire Jesũ
Jesũ tũgwetereire Jesũ tũgwetereire Gocai Mwathani wa theru ũtumĩte iria iriku mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho mũtheru nĩatoririe tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria Mwathani witũ ahotanire na wendo na gũkirĩrĩria gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho Jesũ mũtharaba wakwa rĩu nĩndehingĩrĩra Mwathani wakwa ona ingĩmamũtiga nĩngũkũrũmĩrĩra we wankwĩrĩire kamarata mangĩndiga ngũmagĩrĩre we ona mangĩamaria njũragĩra harĩ we mathĩna mothe mangĩũka hĩndĩ mo magereria nĩngũkũrũmĩrĩra we wankwĩrĩire ona ndũtatũtige ngũrũmagĩrĩre we ndirĩ na thuti ya indo ici cia gũkũ thĩ ĩno niĩ ndĩngĩtonga kuona ndĩna igai kwa Ngai nĩngũkũrũmĩrĩra we wankwĩrĩire kamarata
twĩtĩkaga Ngai no nĩwe mwega tũtuĩte mwĩhĩnjo witũ mũthenya wa ũmũthĩ ona mathĩna mangĩũka Ngai we nĩwe ũkorwo harĩ ũrĩro ritũ na tũrorera kũrĩ we Mwathani no tuoyaga gĩikaro Mwathani tũrorera kũrĩ we Mwathani tũithaga mathagu-inĩ maku Ngai tũrorera kũrĩ we Mwathani no tuoyaga thayũ Ngai tũrorera kũrĩ we Mwathani no tuonagia Jehova mũthingu na nĩkĩo Mwathani na mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ oya ritũ Mwathani tũrorera kũrĩ we Ngai na nĩkĩo Ngai tũrakuoya ũtuĩke rĩũrĩro ritũ Mwathani nĩkĩo tũrakuoya Mwathani ũtuĩke rĩũrĩro ritũ rĩa ma Ngai ũtuĩke rĩũrĩro ritũ Mwathani Ngai mwega mũthingu no ihinda rĩrĩ Mwathani tũritũmĩirwo nĩ maũndũ ihinda rĩrĩ Ngai twĩngithĩ twaruo Mwathani ihinda rĩrĩ Mwathani twĩna maitho gũtiũnge Ngai tũngĩũrĩra kũrĩ we tũngĩũrĩra kwĩ andũ mathĩno Ngai nĩ matũnyarira Mwathani tũngĩũrĩra kwĩ andũ mathĩno Ngai nĩ gũnyara mangĩtũnyara tũngĩũrĩra kwĩ andũ mathĩno Ngai nĩ gũtũingata mangĩtũingata no we mũthamaki mwega na morera kũrĩ we mũthamaki mwega no mayaga gĩikaro Ngai we morera kũrĩ Ngai no maithaga mathagu-inĩ maku Baba nĩkĩo Ngai tũrĩra kũrĩ we mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo Ngai tũroga kũrĩ we mũthamaki mwega ũtuĩke rĩũrĩro ritũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũtuĩke rĩũrĩro ritũ mũthenya wa ũmũthĩ reke mũthamaki mwega ũtwamũkĩre Mwathani reke Ngai ũtũithe mathagu-inĩ maku Baba reke mũthamaki mwega ũtũithe wega-inĩ waku Ngai kũrĩ tha ciaku Ngai nĩ gutoya Ngai ũtuĩke wa gũtũitha Baba no tha ciaku Ngai nĩ njerũ o rũcinĩ Ngai tha ciaku Ngai nĩ nyingĩ kũrĩ mĩtũrĩre itũ tha ciaku mũthamaki mwega nĩ njigũ o mũthenya Ngai na nĩkĩo Baba tũrakuoya atĩrĩrĩ ũtuĩke rĩũrĩro ritũ mũthamaki mwega kwĩtũkĩra tha ciaku nyingĩ iria Mwathani tũkinyagĩrĩria kwĩtũkĩra wendo waku mũingĩ kũrĩ mĩtũrĩre itũ Mwathani nĩ ũndũ we nĩwe hinya witũ we nĩwe ũteithio witũ Mwathani we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ we nĩwe hinya witũ mũthamaki mwega arĩa morĩtwo nĩ hinya Mwathani arĩa mũthamaki mwega morĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro mũthamaki mwega tũmarete kũrĩ we Mwathani tũmaiga Mwathani tũmambaria kũrĩ we bũrũri witũ Ngai tũwambaria kũrĩ we Mwathani nĩ ũndũ bũrũri witũ Mwathani twagĩte kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani nĩ ũndũ maũndũ marĩa matũkorete Mwathani thĩ yothe Ngai tũminiana kũrĩ we Mwathani ũtuĩke rĩũrĩro ritũ Ngai Mwathani meciria itũ twaminiana kũrĩ we ũtuĩke rĩũrĩro ritũ Mwathani mabiathara maitũ Mwathani tũmaiga kũrĩ we ũtuĩke rĩũrĩro ritũ Ngai ona kanitha waku Mwathani twawambaria moko-inĩ maku Jehova nĩgetha ũithe kanitha waku mathagu-inĩ maku Ngai ũithe kanitha waku wega-inĩ waku Mũthamaki na nĩgetha kĩgongona gĩaku gĩtigatuĩke Mwathani gĩa kũnyararwo nĩ arĩa aganu gĩtigatuĩke Mwathani gĩa kũthingithio Mũthamaki mwega gĩtigatuĩke gĩa kũnyararwo nĩ arĩa Mwathani makũthũire no kĩgongona gĩaku Mwathani gĩtuĩke kũrũgama wega-inĩ waku kĩgongona gĩaku gĩtuĩke gĩa kũrũgama Mũthamaki mwega no ũtũraga mũno ũtũraga tene Ngai ũrotũrathima Ngai ũrotũkinyĩria wega waku ũrotũrathima Ngai ũrotũkinyĩria ũtugi waku Ngai na nĩkĩo Ngai twendie na moko-inĩ maku Baba ũtũna ithuĩ Ngai no tũrathima na ũndũ wa wega waku na ũtugi waku nĩ wega Mwathani mwega Jesũ mũthingu twagũcokeria ngatho Ngai tũgũtũra tũkũrũmĩrĩire matukũ maitũ marĩa Mwathani Ngai tũgũtũra Mwathani nĩ tondũ we mũthamaki wa thamaki we nĩwe mũrũthi wa Juda na gũtikagĩa na Ngai ũngĩ ũhana tawe we nĩwe ũtũrũagĩra mbara ciothe na ũgatũhotanĩra tũngĩkũiganania na kĩ Mwathani nĩ tũmenyete Mwathani Ngai atĩ kũrĩ arĩa othe Mwathani Ngai moragĩra na kũrĩ we nĩ ũtuĩkaga wa kũmagitĩra na rĩu Ngai twoka mbere yaku tũkuhĩrĩirie Mwathani Ngai ũthamaki waku Jehova tũgĩkũhoya ũtuĩke wa gũtũririkana Mwathani Ngai tũrĩ ehia Mwathani twoka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki na nĩgetha Ngai tũtherio mehia maitũ kũhetũkĩra Mwathani Ngai thakame ya mũrũguo Jesũ Kristũ na nĩgetha Jehova
twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku nĩ tondũ Mwathani nĩ tũmenyete atĩ rĩrĩa Mwathani Ngai twerira mehia maitũ nĩ ũtuĩkaga wa gũtũigua. Rĩu Mwathani twĩ mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru tũkĩhoya Ngai nĩgetha ũtũririkanĩre bamĩrĩ citũ, twacinengerana moko-inĩ maku Ngai, na nĩgetha ũke Mwathani ũciĩgitĩre. Twahoya Mwathani kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ Mwathani Ngai, twahoya Mwathani ũgitĩri Mwathani igũrũ rĩa ciana citũ Mwathani mũtũra muoyo. Twahoya Mwathani Ngai ũmaheage Mwathani Ngai mahinda mega Mwathani Ngai me mĩciĩ-inĩ itũ, na nĩgetha Ngai mwene hinya wothe rĩrĩa Mwathani twamona Ngai tũkonaga kĩrathimo gĩaku. Twakwĩnyihĩria na nĩgetha Ngai ona ũtũririkanĩre mawĩra maitũ Jehova. Twakũhoya we ũtũraga tene na tene, we ũtwĩraga atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, twĩna wĩtĩkio na twĩna ũma Jehova Ngai atĩ nĩ ũgũtũgitĩra Jehova Ngai. Mawĩra maitũ nĩ magitĩirwo nĩ thakame yaku mũthamaki wa thamaki, na gũtirĩ na mũndũ ona ũrĩkũ Mwathani Ngai egũka ngariũko Mwathani Ngai ya wĩra ũrĩa Mwathani Ngai wĩigĩte igũrũ ritũ Mwathani mũtũra muoyo. Nĩkĩo Mwathani tũkwenda gũgũtũgĩria ona ningĩ gũkwambararia Jehova we tũraga tene na tene, ona makĩria tũkĩririkanaga arĩa Mwathani Ngai marwarĩte we Jehova. Twahoya kĩrathimo gĩaku Mwathani kĩa ũhonio igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Jehova, maririkane na ũmeke wega Ngai mwe tũraga tene na tene. Twakũhoya Ngai ũtũme roho waku mũtheru Jehova amaikũrũkĩre Jehova we ũtũraga tene na tene, na nĩgetha Mwathani moe ibarĩ ciao Mwathani metware na mumbũrage atĩ Jehova we ũtũraga Mwathani tene na tene nĩ wĩkĩte maũndũ manene Jehova. Nĩkĩo Mwathani twakũhoya ona ũririkane Mwathani Ngai arĩa Mwathani magwĩtĩtio Mwathani nĩ ndwari ĩno Mwathani ya korona Mwathani mũtũra muoyo. Twakũhoya Ngai ũmacerere na njĩra ya Mwathani Ngai ya mwanya mũthamaki mũtũra muoyo, na nĩgetha Ngai marĩ o kũu marĩ Jehova Mwathani Ngai ũtuĩke Mwathani wa kũmahonia Ngai, na nĩgetha Mwathani Ngai matuĩka kwamũkĩra Mwathani Ngai ũhonio Mwathani Ngai mathiĩ makiumbũraga ngumo yaku njega Mwathani, atĩ Mwathani nĩ makuonete, atĩ Mwathani nĩ mamenyete gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, na nĩgetha Jehova Ngai rĩrĩa Mwathani kiugo gĩaku Mwathani kĩamakinyĩra Jehova ũkamenyekana atĩ Jehova we ũrĩa Mwathani ũtũraga tene na tene we nĩwe tũgũtũrĩra. Nĩkĩo Mwathani twakwĩnyihĩria ona ningĩ twakũhoya Ngai ũririkane bamĩrĩ ciao Mwathani marathime na ũmeke wega Ngai gũtũraga tene na tene, na wona weka ũguo Jehova ngumo na ũgooci nĩ igũtuĩka cia gũgũcokerera. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru twahoya Ngai ũtuĩke wa kũrathima Jehova. Mwathani Ngai tũririkanie atĩ ithuĩ kanitha waku Mwathani, na kũrĩa guothe Mwathani tũrĩ Jehova nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkũgoca, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũgũkũgĩria Mwathani, na nĩgetha Jehova Ngai ũgatũkinyagĩria kĩrathimo gĩaku Mwathani. Na wona weka ũguo Ngai ngumo na ũgooci nĩ igũtuĩka cia gũgũcokerera Jehova. Nĩkĩo Mwathani twagũtĩĩa ona ningĩ twakwambararia Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ nĩ tũramenya atĩ Mwathani atĩ nĩ ũrĩtuĩka Mwathani Ngai wa gũtũgomania rĩngĩ thĩinĩ wa hekarũ yaku theru Jehova, na nĩgetha Ngai tũkũngũĩre Mwathani ũhotani waku. Na wona weka ũguo Jehova we ũtũraga tene na tene ngumo na ũgooci nĩ igũtuĩka cia gũgũcokerera. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa bũrũri witũ Jehova twakũhoya ũtuĩke wa kũrathima, ũrathime thirikari itũ Mwathani Jehova, rathima atongoria aitũ Mwathani mũtũra muoyo, kaunti citũ Mwathani Ngai twakũhoya ũcirathime na ũciĩke wega Jehova we ũtũraga tene na tene. Na wona weka ũguo Ngai ngumo na ũgooci nĩ igũtuĩka cia gũgũcokerera. Nĩkĩo Mwathani twakwĩnyihĩria ona ningĩ twagũtĩĩa Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ nĩ tũramenya atĩ ona nĩ ũrarathima Ngai mũthikĩrĩria witũ Jehova kũu mũciĩ-inĩ Mwathani Jehova Ngai. Twakũhoya Ngai onake Mwathani ũtuĩke wa kũmũikũrũkĩria kĩrathimo gĩaku Mwathani. Twakũhoya Ngai Mwathani mũtũra muoyo ona rĩrirĩria rĩrĩa yothe Mwathani rĩna Mwathani Ngai marenda Mwathani Ngai matuĩke ma kũhingĩrio Jehova mũtũra muoyo, nĩ ũroka Mwathani kũmahingĩria we ũtũraga tene na tene. Reke Mwathani arĩa Mwathani Ngai matũrĩte Mwathani makwĩnyihĩrie na magũtĩĩte Mwathani matuĩke ma kwamũkĩra Mwathani kĩrathimo kĩao mahinda-inĩ aya Jehova Ngai maratũthikĩrĩria. Na wona we
tũraga tene na tene ngumo na ũgooci nĩ igũtuĩka cia gũgũcokerera tũkĩrĩ na mbere na wathani na igongona rĩrĩ mwathani twĩna ũma atĩ mwathani Ngai nĩ tũgũtuĩka mwathani ma kũrathimwo nĩ we Jehova na mwathani Ngai ona mũthikĩrĩria witũ nĩ egũtuĩka wa kũrathimwo na atuĩke wa gũtwĩka maũndũ manene na wona weka ũguo Jehova ngumo na ũgooci nĩ igũtuĩka ciaku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na ningĩ twacokia ngatho amen. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ ngagi, marĩa mothe ũnjekeire Baba, ndikariganĩrwo nawe. Niĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjekeire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa tũkinyĩtie na nĩkĩo tũtigatiga kuga nĩ mwega na tũtigatiga kuga nĩ Ngai tondũ wa marĩa atwĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na marĩa atwĩkĩire thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na family citũ na nyũmba citũ na thĩinĩ wa bũrũri witũ tũgũtũra tugaga we nĩ Ngai. Koguo ihinda rĩrĩ tũkwĩthagathaga na nĩgetha tũgĩane igeo citũ na tũngĩkorwo twĩna igeo cia gũcokeria Ngai ngatho tũmwĩre nĩ wega nĩ marĩa atwĩkĩire. Ihinda rĩega rĩa kũgĩa na igeo icio, ũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũngĩkorwo ena gĩcunjĩ gĩa 10 no mweke mwega wa kũgĩa na gĩcunjĩ gĩa 10 kwĩ Ngai tondũ nĩwe mwene indo ciothe, ona ningĩ kũruta magongona marĩa atwathĩte na kiugo gĩake tũtigoke thĩinĩ wa nyũmba yake moko matheri. Na andũ arĩa mangĩkorwo magĩtũrũmĩrĩra na njĩra ya TV kana ya YouTube ĩrĩa yothe ũratũrũmĩrĩra nayo, kwĩna namba ĩgau mũguro, namba ĩyo ĩrakĩtũka hau screen-inĩ yaku, nĩ wega akaunti namba ĩyo mĩgũthĩre, kĩrĩa mwathani egũkũhotithia ya gũtungata nakĩo na gĩa kwĩra Ngai nĩ wega nakĩo wĩtĩkĩre kũrutana nĩ tũkũrathimwo hamwe. Ngai atũrathime tũgĩka ũguo tũkĩmũtungata na indo citũ na kinya witũ na kĩrĩa gĩothe atũgete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩake. Twĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ na nĩgetha tũrute magongona maitũ. Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kugaga ũnginyĩte, tikinya kana ũhoti wakwa, nĩ mwathi wakwa ũnginyithĩtie, nĩkorwo nĩ hinya wakwa mwene, ndingĩkinyaga ũnginyĩte, hĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo kwaĩ nĩkorwo nĩ hinya wakwa mwene, niĩ kinya aũnginyĩte, hĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa wendo waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Ũronanirie wenda ũcio Ngai ithe witũ na ũhoro wa gũtũtũmĩra mũriũ Jesũ Kristũ, na ũronania atĩ Jehova Ngai ithe witũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩkorwo twĩkĩte ũngĩtũtigithũkania nawe Ngai. Nĩ thank you nĩ ũndũ nĩ ũthiĩte na mbere na gũtũrathima na ũgatũne Ngai ithe witũ mĩciĩ, ũgatũne indo, ũgatũne mawĩra ona biathara Mwathani. Nĩ ici nĩ imwe cia iria Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twaruta nĩ ũndũ wa ũtungata waku ithe witũ wa igũrũ na ũhoro wa gũgũtĩĩa na indo icio Ngai. Tũrahoya nĩ ũndũ wa wĩra wa moko maitũ ngĩtuĩka wa kũrathima ona arĩa Ngai ithe witũ marĩ mĩciĩ-inĩ. Jehova Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra kũmaririkana ũrĩa wothe Ngai ithe witũ ena matanya ma gũkũrutĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ oro mũrathima, na arĩa matarĩ Jehova Ngai ithe witũ tondũ nĩ wĩyũrĩtwo nĩ tha ũtuĩke wa kũmatirĩra gĩthithi gĩaku. Ngai ithe witũ twamũrithie ici ona icio Ngai ithe witũ andũ mararuta mũciĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũriũ Jesũ Kristũ arĩwe mwathani witũ. Amen. Amen. Thank you very much. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũcemania hamwe na nĩgetha tũigue kiugo gĩake. Tũrenda kũharĩrĩria ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai na mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Reverend Margaret Kaigũri.
karibu sana our sister tugithie na mbere na kana ũgĩthiĩ na mbere na gũtũrathima na kiugo kĩrĩa Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ waku thĩinĩ wa mabuku maitũ ma nyĩmbo cia kũinĩra Ngai tũkũharĩrĩria ngoro citũ na rwĩmbo rwa namba 382 rĩu ndĩ wa Jesũ wake oma. Rĩu ndĩ wa Jesũ wake oma nake nĩ wakwa kũna ndirĩ njiriri ngoro-inĩ rĩu tũrĩ ũmwe Jesũ na niĩ ũhoro mwega rwĩmbo rwakwa ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe ndioĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũmwe ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe Ngai nĩakwĩrĩire Ngai mwene akĩndutĩra mwana wake nĩhonokete kũrĩ gĩkuũ nĩũndũ wa Jesũ muoyo witũ ũhoro mwega rwĩmbo rwakwa ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe ndioĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe Roho Mũtheru ngoro-inĩ nĩanjiguithagia ũhoreri we nĩanjĩraga ndikamake rĩu ndĩ wa Jesũ nginya tene ũhoro mwega rwĩmbo rwakwa ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe ndioĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe rĩu nĩndĩkĩtie gwĩtĩkĩra ũrĩa Jesũ angĩnjĩra enda kũndũma akĩndũme enda kũnjĩta thiĩ gwake ũhoro mwega rwĩmbo rwakwa ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe ndioĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe. Na rĩu Mwathani mwene hinya wothe nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũririkana mũthenya wa ũmũthĩ ũgatweka mweke kangĩ mũthamaki mwega na nĩgetha ũtũririkanie ũhoro wa wendo waku mũnene. Rĩu Mwathani ĩtĩkĩra kwaria na ngoro citũ nĩ tondũ nĩtwetereire kuma na kũrĩ we. Ĩtĩkĩra Mwathani tũigue mũgambo waku ũgĩtũtara ũgĩtuoneria njĩra ona ũgĩtwĩkĩra hinya
o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristũ ũcio Mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ Margaret wa Kaigũrĩ, na Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ angenetie gwata mahinda maya rĩrĩa ndĩraririkana atĩ no mũthenya ũngĩ tũrakũngũyagĩra ũhoro wa kũriũka gwa Kristũ, na nginyagia rĩu mahinda maya ũhoro ũcio wĩkuo mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ tondũ nĩ ndĩrakena, nĩ tondũ nĩ ariũkĩte, na kwoguo nĩ na hinya mwerũ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ Kristũ nĩ atoririe, na niĩ ngamenya atĩ ti therũ ndĩ mũtoria nĩ ũndũ wa wega wake ona hinya wake. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ gũtweka mweke kangĩ nĩgetha tuĩke makwaranĩria kiugo gĩake, Mwathani agĩtũririkania mahinda maya na agĩtũtara. Na rĩu mũthuri ũyũ ũmwe etagwo Jack, na rĩu mũthenya ũmwe hwaĩ-inĩ akĩinũka ahiũkĩte kana athiaga ihenya-inĩ inene mũno, ainũkĩte na agatambũka mũno ainũkĩte. Na rĩu thĩinĩ wake Jack nĩ athiaga akĩaragia na akaria o mũno o gwata agatuĩka ta mũndũ ũkũiguĩka ũrĩa arauga, akiugaga atĩrĩrĩ nĩ anjĩkĩire. Na rĩu rwĩmbo rathiaga akiugaga athiĩte ahiũkĩte erekeire na gwake mũciĩ. Na rĩu andũ arĩa monaga Jack barabara agĩthiĩ matingĩataũkirwo nĩ ũhoro wa Jack, nawe athiaga eĩkĩrĩire nĩgetha akinye gwake mũciĩ. Na rĩu Jack akinya mũciĩ o akiugaga nĩ anjĩkĩire, andũ ake a mũciĩ maramũria ũũ tondũ maraigua mũndũ ruga nĩ anjĩkĩire, nake akĩmacokeria nĩ nginyĩte harĩ Mwathani Jesũ. Na rĩu ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa kĩũria gĩkĩ, nĩ ũkinyĩte we harĩ Mwathani Jesũ. Thĩinĩ wa ithomo rĩa tũthomeirwo kuma ibuku rĩa Thama mũrango ũcio wa 12, tukirora ibuku rĩrĩ rĩa Thama rĩtaragĩria ũboro ũmwe wa bata mũno na ũndũ wa magegania mũno kũrĩ andũ a Isiraeli na thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Na rĩu toka na thutha mũrango wa 11 nĩ tũkuona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa na Harun me mbere ya mũthamaki Farao kũrĩa Misiri. Na rĩu ihinda rĩrĩ Musa nĩ arera Firaũni atĩrĩrĩ atĩ ihinda rĩrĩ iringa kana kĩũndũ kĩrĩa Mwathani egwĩka nĩ kĩnene gũkĩra maũndũ marĩa mekĩkĩte mbere ĩyo, nĩ tondũ mbere ĩyo Mwathani nĩ akoretwo aringĩte andũ a Misiri na maũndũ matiganĩte. Ũndũ wa mbere nĩ ũboro wa maĩ makĩgarũrũka magatuĩka thakame mothe thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri, magacoka makanunga mũno. Na rĩu ũboro ũcio wĩ thĩinĩ wa mũrango wa 7, no gĩũka tũgĩthiĩ na mbere tũgĩthomaga o nginya mũrango ũyũ wa 10, naguo tũkona iringa rĩa 9 rĩrĩa Mwathani aringire bũrũri wa Misiri narĩo rĩa nduma nene, nduma yatumanire yarĩ ndumanu mũno atĩ ona maandĩko muga gũtikĩrĩ kwagĩa kana gũkoneka nduma ĩngĩ ta ĩyo. Na thĩinĩ wa maũndũ macio mothe mabĩtũkĩire bũrũri wa Misiri, Musa akoragwo atũmĩtwo nĩ Ngai agathiĩ akarũgama mbere ya Firaũni akamwĩra nĩgetha atuĩke wa kũrekereria ciana cia Isiraeli. No na Firaũni onete maũndũ macio mothe akoretwo onete, ona ciũra cia iyũra Misiri, ona kwagĩa ngigĩ nyingĩ, mũndũ ũgwĩtwo Firaũni ndenyenyekire. Na kwoguo mũrango wa 11 tũrona Musa rĩu atũmwo nĩ Ngai akerwo thiĩ rĩu ũmwĩre ũndũ ũrĩa ũroka nĩ mũritũ mũno makĩria. Na kwoguo Musa arĩkia kwaria na Firaũni, maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ we oimire mũndũ ũrĩigua ngoro yake nĩ ĩrakarĩte nĩ tondũ wa Firaũni. Na rĩu tuoka mũrango wa 12 rĩu tũrona ũndũ ũrĩa Musa aririe mũrango wa 11 ũrĩa ũgwĩkĩka, ũndũ mũritũ mũno ũtakoretwo wĩkĩkĩte na kũu mbere wa marigithathi mothe ma a Misiri kũninwo o gwata ma nyamũ, atĩ rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũratuĩka wa kũbinga mũrango ũyũ wa 12. Na rĩu tũkĩrora kĩambĩrĩria kĩa mũrango ũyũ wa 12 raini cia mbere tũrona
ũboro ũrĩa Mwathani aratara kana agatarĩria Musa maũndũ marĩa mekũbatara gwĩka na Aisiraeli othe igũrũ rĩ ũndũ ũrĩa ũroka wa kũmakũra kana kũmaruta ũkombo-inĩ ũyũ wa Misiri. Naguo mũbari wa mũgwanja gũthiĩ na mbere nginya 11 nĩ tũrona andũ aya a Misiri magĩtarĩrio, andũ aya a Isiraeli magĩtarĩrio ũrĩa megũtuĩka magũthĩnja gatũrũme na gatuĩke ga kũrĩo. Na gatũrũme gaka tũkona magĩtarĩrio wega atĩ no nginya gakorwo ge gatũrũme ka mwaka oro ũmwe na gakorwo gatarĩ na kaũgũ ona kanini kana gatarĩ na wonje kana kameni ona karĩkũ. Na magakĩrwo gatũrũme gaka ũrĩa gegũbarĩrĩrio nĩgetha gatuĩke ga kũrĩo atĩ nĩ kũbĩbio gekũbĩbio karĩ kagima gothe o ũguo, karĩ kagima gekothe na nyama ciothe gatuĩke ga kũbĩbio nĩgetha gatuĩke ga kũrĩo nĩ andũ a Isiraeli. Na makerwo atĩrĩrĩ, to gatũrũme kau kana nyama icio mekũrĩa theri, nĩ mekũrĩanĩria na nyeni iria ciarĩ ndũrũ mũno. Na magacoka makerwo atĩrĩrĩ, gatũrũme kau mũkĩrĩa tigĩrĩrai atĩ mwarĩa nginya mwatuĩka makũnina. Na angĩkorwo mũndũ nĩ arona we na nyũmba yake nĩ matingĩbota kũnina gatũrũme kau kamwe ka mwaka ũmwe, nĩ wega we na acio angĩ mũriganĩtie mũtuĩke makũnyitana nĩgetha mũthĩnje gatũrũme o mũigana ũrĩa mũgũtuĩka makũnina nĩgetha gatigatuĩke ga gũtigara ona kanini kana gatigatuĩke ga gũteo. No nĩ makĩrirwo atĩrĩrĩ, korwo no gwĩtuĩke biũ nĩ gwagĩtigara rĩ, tũcunjĩ tũrĩa tuothe tũngĩtigara makĩbeo watho atĩ rũcinĩ matũcine tuothe na mwaki nĩgetha tũtuĩke twa gũthira. Na tũgacoka tũkona makĩrwo atĩrĩrĩ atĩ marĩkia gũthĩnja gatũrũme gaka nĩ wega thakame ĩyo matuĩke makũbaka mũrango-inĩ, hingĩro-inĩ cia mĩrango yao, o nyũmba iria maikarĩte matuĩke makũbaka thakame ĩyo. Na nĩgetha rĩrĩ thakame ĩyo ĩgũcoka gũtuĩka rũri nĩgetha mũraika ũrĩa wa kũninana arĩkia gũka nĩ arĩonaga thakame ĩyo ĩkĩrĩtwo mũrango-inĩ kana hingĩro-inĩ cia mũrango, akamenya nyũmba ĩno nĩ Aisiraeli marĩ kuo, na kwoguo akabĩtũka akamatiga agathiĩ kwa andũ a Misiri. Na tũgacoka tũkona atĩrĩrĩ, thutha ũcio Mwathani acokire akĩmabe mũtaratara wa maũndũ marĩa marĩcoka gwĩka rĩrĩa marĩkoragwo o mwaka makĩririkana ũndũ ũyũ wa gũkũrwo kũrĩa makũrirwo ũkombo-inĩ kana gĩathĩ gĩkĩ kĩa Mwathani gĩa kũmahonokia ũrĩa marĩtuĩkaga magwĩka. Na makĩririkania atĩrĩrĩ atĩ makarĩaga mũgate ũtarĩ mwĩkĩre ndawa ya kũimbia mĩthenya mũgwanja magĩkũngũĩra kana makĩririkana ũrĩa Mwathani amakũrire kuma bũrũri-inĩ wa ũkombo. Na rĩu thĩinĩ wa ithomo rĩrĩ twathoma nĩ ngwenda tutwĩcirie o maũndũ matatũ. Ũndũ ũmwe ngwenda twĩcirie ũhoro waguo nĩ rĩrĩ, nĩ mahinda ma Mwathani. Mũbari wa mbere na wa kerĩ thĩinĩ wa mũrango ũcio 12 tũrona Mwathani akĩarĩria Musa na mũndũ ũgwĩtwo Harũni akamera atĩrĩrĩ atĩ gwata rĩu mweri ũyũ nĩguo ũgũtuĩka mweri wa mbere thĩinĩ wa mwaka wanyu. Mwaka ũrĩa mũrĩkoragwo naguo mweri ũyũ nĩguo ũgũtuĩka mweri wa mbere. Nĩ mweri ũrĩkũ? Mwathani araria ũboro waguo. Nĩ mweri ũyũ atuĩka wa kũmacerera nĩgetha amakũre amabonokie ũkombo-inĩ wa Misiri. Nĩ tondũ Ayahudi mbere ĩyo mweri wa wambagĩrĩria mweri tũngĩta wa 9 na wa 10 matukũ maya gatagatĩ-inĩ ka mweri wa 9 na wa 10. No rĩu nĩ tũrona mabinda maya nĩ mabinda mweri ũyũ Mwathani araria ũboro waguo nĩ mweri wĩtagwo wa Abibu na wĩũkaga gatagatĩ-inĩ ka mweri wa 3 na wa 4 thĩinĩ wa kalenda citũ iria tũmenyerete. Na kwoguo marerwo atĩrĩrĩ kwambĩrĩria rĩu nĩ mũgũcenjia gũtara mĩaka yanyu kana ũrĩa mũrĩtaraga mwaka wanyu, nĩ tondũ nĩ kwagĩa na ũndũ mũnene watuĩka wa gwĩkĩka wa ũboro wa kũmũkũra. Na kwoguo tũkona atĩrĩrĩ atĩ Aisiraeli no nginya mangĩatuĩkire magũcenjia mwaka wao kana kĩambĩrĩria kĩa mwaka wao, nĩ tondũ Ngai nĩ okĩte ibinda rĩrĩ na agatuĩka wa kũmacerera nĩgetha atuĩke wa kũmakũra kuma ũkombo-inĩ ũrĩa matũraga mĩaka mĩingĩ wa Misiri. Na tukio tũgacoka tũkona atĩrĩrĩ Mwathani rĩrĩa aramera ũhoro wa ũrĩa megũthĩnja gatũrũme gaka marĩrĩa na ũrĩa mekũrĩa andũ a nyũmba ĩmwe na mongerere mangĩkorwo matingĩnina, na ũrĩa mekũrĩanĩria na nyeni ndũrũ iria Mwathani endaga andũ a matikanariganĩrwo nĩ ũndũ wa mĩnyamaro ĩrĩa makoretwo magereire mĩaka ĩrĩa matũrĩte ũkombo-inĩ wa Misiri. Na rĩu tũkona akĩmera atĩrĩrĩ
ati rĩrĩ nĩ ibinda rĩngĩ kana mwathani ibinda rĩngĩ amacerera koguo nĩ ibinda rĩngĩ rĩerũ mwathani aroka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na koguo maũndũ mao nĩ maragia na ibinda rĩngĩ rĩerũ nĩ maragia na kĩrĩgĩrĩro kĩngĩ kĩerũ nĩ tondũ Ngai nĩ aroka nĩgetha atuĩke wa kũmacerera tũngĩtara mahinda marĩa Musa na Aroni makoretwo marũgamĩte mbere ya Firaũni na Firaũni akona ciama nyingĩ ikĩringwo no akomia ngoro Musa na Haroni matiaga kuma kũu ngoro ciao cinamĩte rĩrĩa monaga atĩ Firaũni ndenenyenyeka na ndenacenjia meciria make nĩ arega kũrekereria Aisiraeli mathiĩ no ibinda rĩrĩ rĩu nĩ tũrona Ngai nĩ oka ibinda rĩrĩ rĩngĩ rĩerũ na nĩ ekũmacerera nĩgetha we mwene atuĩke wa kũmakũra na kũmahonokia tũgakĩririkania atĩrĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũikaraga mahinda tũrona maũndũ matũgĩtĩte binya na matũritũhĩire no tũgaikara rĩngĩ tũkĩũragwo nĩ hinya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũragerera mĩtũrĩre-inĩ ona gwateta mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩciria maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩgerera thĩinĩ wa thĩ ona thĩinĩ wa bũrũri moritũ marĩa makoretwo mekuo ngoro citũ rĩngĩ ikorwo nĩ hinya ona ikaga kĩrĩgĩrĩro no tũraririkania atĩrĩrĩ kou kũroneka gũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mĩciĩ itũ thĩinĩ wa bũrũri witũ na thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ tondũ wa mathĩna marĩa tũragerera ona kana mũrimũ ta ũyũ tũgĩtĩte binya wa COVID-19 mwathani aratũrikania atĩrĩrĩ atĩ ibinda rĩake nĩ aroka ibinda rĩngĩ nĩ tondũ nĩ Ngai ũkaga ibinda rĩngĩ na nĩgetha atuĩke wa gũtũcerera na atuĩka wa gũtũcerera nĩ tũgũcoka kũgĩa na ũgoci wa kũgoca rĩtwa rĩake nĩ tondũ nĩ aratũcenjeria atũrute thĩna-inĩ ũcio tũkoretwo tũrĩ minyamarĩko-inĩ ĩyo tũkoretwo tũrĩ nĩgetha atuoe rĩngĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũcemania ona gwatuĩka rĩu tũtiracemania thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ihinda rĩngĩ mwathani nĩ aroka na nĩgetha tũtuĩke ma kũmũgoca na koguo tũkũgĩa na hinya wa gwetera ibinda rĩrĩ rĩa mwathani ũndũ ũngĩ kwenda twĩcirie ũboro waguo thĩinĩ wa ithomo rĩrĩ nĩ ũboro wa igongona tũrona andũ aya a Isiraeli nĩ igongona rĩarutagwo na igongona rĩrĩ rĩarĩ rĩa tũtũrũme gatũrũme ka mwaka ũmwe gagathĩnjwo na gagaitwo thakame nĩgetha gatuĩke igongona na ũndũ ũyũ nĩ ngwenda ũririkane atĩ ũrekĩka nĩgetha marigithathi ma Aisiraeli matigatuĩke ma kũninwo ta marigithathi ma Amisiri nĩ tondũ marigithathi ma Amisiri gwata irigithathi rĩa mũthamaki we mwene ona ma mahiũ mothe na nyamũ ciothe ona kana nĩ ma ngombo nĩ megũtuĩka ma kũninwo no ciana kana marigithathi ma Aisiraeli ona gwata marigithathi ma nyamũ ciao gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩgũtuĩka gĩa kũninwo kana kũnũhwo na nĩkĩo mararuta igongona rĩrĩ rĩa gũthĩnja gatũrũme gagaitwo thakame na thakame ĩno ĩgacoka ĩgatuĩka ya kũbakwo mũrango-inĩ kana hingĩro-inĩ cia mũrango nĩgetha mũraika wa kũninana oka gũkagĩa na rũri rĩu tũgakĩririkania atĩrĩrĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũrathiĩ na mbere kũririkana na gũkũngũĩra kũriũka kwa Jesũ Kristũ ũrĩa arĩ we igongona rĩrĩa rĩarutirwo kana bathaka ĩrĩa yarutirwo nĩgetha tũtuĩke ma kũgĩa na gũkũũrwo kũnene na gũkũũrwo kũna tũkaririkania atĩrĩrĩ tondũ Kristũ nĩ ariũkĩte na akĩrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ na ithuĩ twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kũgĩa na gũkũngũĩra na kũmenya atĩ igongona rĩu rĩmwe rĩarutirwo rĩa Jesũ Kristũ nĩ rĩiganĩte na tondũ Kristũ we mwene nĩ arutirwo igongona agĩkua na agĩcoka akĩriũka agĩtwaũra mĩrigo agĩtũkuĩra moritũ agĩtũkuĩra mĩnyamaro agĩtũkuĩra kĩeha gitũ agĩtũkuĩra mathĩna maitũ na agĩtoria gĩkuũ na agĩcoka agĩtoria mũcukani tũgakĩgĩa na hinya mwerũ tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ igongona rĩa Jesũ Kristũ nĩrĩo rĩarutirwo na nĩrĩo rĩiganu na koguo rĩrĩa twathiĩ kwĩ Kristũ na wĩtĩkio na twathengerera harĩ Kristũ twĩna wĩtĩkio thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ tũkuona hinya wa kĩgongona gĩkĩ Bwana asifiwe rĩu tũkaririkania atĩrĩrĩ endwa akwa thĩinĩ wa mwathani atĩ otoguo igongona rĩarutirwo rĩa gatũrũme gatarĩ na kaũgũ ona rĩa Kristũ rĩtiarĩ na kĩmeni rĩa Kristũ rĩtiarĩ na kaũgũ na tondũ andũ aya meragwo marĩe gatũrũme gaka na makĩrĩa mwathani akĩmatha ũrĩa megũkorwo maikarĩte meikare meiguĩte wega makerwo nginya makorwo mebotorete iratũ magũrũ ona mũcibi makorwo mebotorete njobero na macoke makorwo nĩ manyitĩte mũthĩgi wao na guoko na macoke marĩa na ihenya meaning andũ aya megũkorwo makĩrĩa bathaka ĩno makĩmenyaga atĩ nĩ gũthiĩ marathiĩ na megũikara mamenyete atĩ me rũgendo-inĩ na mena kĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio mũiganu atĩ ibinda rĩrĩ Ngai nĩ aroka
kũmacerera na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgakĩririkania atĩrĩrĩ ithuĩ rĩrĩa twagĩa na twehumba indo cia Ngai cia mbara ciothe iria tũrĩ nacio na ngo ya wĩtĩkio tũgathengerera gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩa Kristũ tũgathengera harĩ Jesũ Kristũ ũcio mũriũku then nĩ tũkĩagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ atĩ ona ithuĩ nĩ tũkũrĩtwo na nĩ tũrakũrwo na nĩ tũninĩirwo mĩnyamaro ũguo tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na hinya mwerũ wa kũmenya atĩ Kristũ nĩ ahotanĩte na nĩ ahotete mũcukani na agatoria gĩkuũ na kwoguo tũkũigua cia Kristũ na gũciaria no nĩ kwĩnyitĩra we na kũmwĩgĩra nake mũno thĩinĩ witũ ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩgetha tũkona hinya wa thakame ya Jesũ Kristũ ĩrĩa itĩkire mũtĩ-inĩ wa mũtharaba na agĩcoka akĩriũka nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe onaguo kũna. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa ngwenda twĩcirie ũhoro waguo thĩinĩ wa ithomo rĩrĩ nĩ atĩ kwĩna ũndũ wa kwerũhio na rĩrĩa kwagĩa na igongona nĩ kũgĩaga na gũcenjia kwa maũndũ. Igongona rĩtũmaga kũgĩa gũcenjia na kũgarũrũka na kuma mũbari wa 14 nĩ tũrona atĩrĩrĩ atĩ Mwathani we mwene nĩ aratarĩria andũ aya a Isiraeli maũndũ marĩa magacoka kũthingata na marĩa magacoka kũrũmĩrĩra thutha ũcio rĩrĩa magakorwo makĩririkana ũrĩa makũrirwo bũrũri-inĩ wa ũkombo na kwoguo makerwo atĩrĩrĩ rĩrĩa marĩkũngũyagĩra Bathaka nĩ rĩrũmagĩrĩrwo nĩ mĩthenya ĩngĩ 7 ya kũrĩa mũgate ũtarĩ mwĩkĩre ndawa ya kũimbia na kwoguo a Isiraeli nĩ mamenyerete ũndũ ũcio atĩ rĩrĩa marakũngũĩra Bathaka mĩthenya 7 ĩrarũmĩrĩra nĩ meberagia mĩgate ĩrĩa yothe mangĩkorwo nayo thĩinĩ wa kwao mĩciĩ ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ndawa ya kũimbio ĩkehererio mĩgate ĩrĩa yothe mĩkũrũ na nĩgetha magacokia mĩgate ĩngĩ mĩerũ ĩrĩa ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbio. Rĩu nĩ ithuĩ tũkaririkania atĩrĩrĩ ta akristiano mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũndũ Kristũ nĩ okire na agĩtuĩka igongona na agĩtuĩka Bathaka atĩ na ithuĩ o ta ũrĩa Paũlũ ararĩria andũ a Korintho thĩinĩ wa ithomo rĩa tũthomeirwo rĩa Keeri mũrango ũcio wa 5 akauga atĩ Kristũ nĩ atuĩkire igongona rĩiganu nĩwe Bathaka ĩrĩa yarutirwo ĩmwe njiganu tũgakĩririkania atĩrĩrĩ na ithuĩ tũkũbatara gwĩka atĩa atĩ nĩ tũrabatara kũgĩa na gũcenjia nĩ tondũ igongona nĩ rĩarutirwo na kwoguo tũgĩe na kwerũhio thĩinĩ witũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa mĩkĩre itũ ya maũndũ na Paũlũ akĩarĩria andũ a Korintho aramera atĩrĩrĩ atĩ ũboro wa ndawa ĩyo ya kwĩimbia mĩgate akamera o kanini tu nĩ gatũmaga mũtu kana kiumbo kiu kia mũtu kĩgĩe na ũgarũrũku na kwoguo akamarikania atĩrĩrĩ rĩrĩa araria ũboro wa ndawa ya kũimbia mũgate nĩkĩ tũrera ũboro wake mũthenya wa ũmũthĩ tũkaririkania atĩrĩrĩ atĩ nĩ kwĩyeberania na maũndũ marĩa matangĩtũma tũkũngũĩre na ũbotani wa Kristũ wonekane thĩinĩ witũ. Paũlũ akamwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ wega kweberia ũboro wa ũbinga nĩ wega kweberia ũboro wa waganu na nĩ tondũ mahinda macio kanitha ũcio wa Korintho nĩ wakoretwo ũgĩcukĩrwo waganu mũru mũno na Paũlũ arauga atĩrĩrĩ aramoria magatuĩka atĩ ũtharania warĩ thĩinĩ wa kanitha ũcio wa Korintho na kwoguo ameraga atĩrĩrĩ rĩu ĩyo nĩ ta ndawa ĩngĩ ya kũimbia mũgate na kwoguo akamaririkania nĩ wega kweberia ndawa icio iria ingĩtũma tũgĩe na kwa gũthengera Kristũ na kwa gũkũngũĩra ũhotani wa kũriũka gwa Kristũ tũgakĩririkania atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa mangĩkorwo no matũme twage gũkũngũĩra ũhotani ũyũ marĩa mangĩgiria tũkenerere kũhotana gwa Kristũ kana nĩ ũhinga kana nĩ rũmena kana nĩ guoya kana nĩ nganja kana nĩ kwaga wĩhokeku kana nĩ kũgonderera ona kana gwĩtigĩra ona kana kũbiana tũtithĩtie rũgendo-inĩ nĩ tondũ ũrĩa gũikarĩte tũkaboererekera tũraririkania atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ acio no maũndũ marĩa mangĩgiria tũkenere na tũkũngũĩre Bathaka ĩno ya Kristũ Jesũ ũrĩa wariũkire na agĩtoria gĩkuũ. Tũgakĩririkania atĩrĩrĩ mũrata wakwa atĩ nĩ wega twĩtĩkĩre kũgĩa na ũndũ ũngĩ mwerũ nĩgetha tũgĩe na wĩhokeku thĩinĩ witũ nĩgetha tũgĩe na ũtheru thĩinĩ witũ nĩgetha tũgĩe na ũndũ wa kũrũgamia kĩhoto thĩinĩ witũ nĩgetha tũgĩe na wĩtĩkio wa kũigana ta kristiano na gũtuĩkania mahinda maya kwĩna moritũ nĩ tũrabatara wĩtĩkio nĩgetha rĩrĩ twagĩa na maũndũ macio na tuoya indo ngoya Ngai ya bara indo ciothe cia bara cia Ngai nĩ tũgũtuĩka magũtoria na nĩ tũgũtuĩka makũmĩrĩria nĩ tũgũtuĩka magũkũngũĩra nĩ tondũ Kristũ nĩ ariũkĩte na Kristũ nĩ ahotete gĩkuũ Kristũ nĩ ahotete mũcukani Kristũ nĩ ahotete maruo mothe Kristũ nĩ ahotete mathĩna mothe Kristũ nĩ ahotete mĩnyamarĩko yothe rĩu tũgakĩririkania atĩrĩrĩ kĩrekei tũgĩe na ũgarũrũku
na tukaririkania atiriri igongona riri rĩa Jesũ Kristũ riri rĩarĩ rĩmwe rĩiganu na rĩiganĩte kũrĩ o mũndũ o ũmwe wa citũ ti gĩkundi no Mwathani aratũririkania atĩ igongona rĩrĩ rĩarutirwo nĩ tondũ wakwa niĩ na nĩ tondũ waku we nĩ tondũ waku we o mũndũ rita rĩake nĩgetha twĩtĩkĩre atĩ igongona rĩrĩ rĩkinyanĩru nĩgetha tũtuĩke ma kũgarũrwo na tũtuĩke ma kũhonokio na tũtuĩke ma kũgĩa na hinya mwerũ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩgetha tũtuĩke ma gũtooria mũcukani tũgacoka tũkaririkania atĩrĩrĩ o ta ũrĩa andũ aya a Misiri Ayahudi rĩrĩa marĩ Misiri maririkanirio makĩrĩa gatũrũme gaka na makĩrĩa kĩathĩ gĩkĩ na bathaka ĩno gatũrũme karĩa mekuoya gatigakorwo na kaũgũ kana kĩmeni ona kanini na noguo igongona rĩa Jesũ Kristũ rĩtirĩ na kĩmeni ona kĩrĩkũ rĩtirĩ na kaũgũ ona karĩkũ nĩ igongona rĩarutirwo rĩmwe rĩtĩkĩrĩku mbere ya Mwathani nĩgetha na ithuĩ twathengerera gĩtĩ kĩu gĩa Jesũ Kristũ tũkona ũhonio tũkona ũhotani na tũkona ũhonokio na rĩkorwo twetĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Kristũ nĩ atoretie gĩkuũ atĩ Kristũ nĩ atoretie mĩrimũ atĩ Kristũ nĩ atoretie mathĩna atĩ Kristũ nĩ ahotanĩte mothe nĩgetha na ithuĩ tũkĩmũkuhĩrĩrie tũthengerere gĩtĩ gĩake nĩgetha tũtuĩke ma kwamũkĩra ũhotani mũnene na hinya mwerũ tũrĩ na wĩtĩkio na twĩtheretie tũtarĩ na ndawa ya kũimbia mĩgate ĩrĩa ĩngĩgiria tũmũkuhĩrĩrie na nĩ mehia nĩ tondũ twagĩa na mehia tũtibota gũkuhĩrĩria Kristũ na tũtibota gũkũngũĩra ũhotani wake no tũngĩtĩkĩra gũtherio nĩwe twĩtĩkĩre atĩ Ngai nĩ okĩte ihinda rĩrĩ rĩngĩ na no egũka na nĩgetha atũcenjerie mahinda twĩtĩkĩre atĩ igongona nĩ rĩrutĩtwo twĩtĩkĩre kwerũhio rĩngĩ nĩ tũkũina ũhoro wa ũhotani nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twagũcokeria ngatho mũthamaki mwene hinya wothe nĩ tondũ wa gũtũririkania atĩ igongona nĩ rĩarutirwo rĩmwe rĩa Kristũ na nĩ ahotanĩte na ithuĩ tũrĩ ahotani tũngĩmũthengerera ũngĩro tũteithia Mwathani gũgũkuhĩrĩria na gũkũmenya na nĩgetha na mahinda maya tũrona moritũ tũmenye atĩ wĩ hakuhĩ mũno na ithuĩ na nĩ ũratona hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtũhotanĩra tũgĩe na ihinda rĩngĩ rĩa gũkũngũĩra o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristũ ũcio Mwathani na mũhonokia witũ Amen. Nĩ mũkinyĩte harĩ Jesũ witũ nĩ mũthambĩtio nĩ thakame mũhonokia witũ nĩ wa kwĩhokwo nĩ mũkũmwĩhoka o rĩu nĩ Jesũ rĩu ngoro cianyu nĩ njerũ o ta ira nĩ mũthambĩtio nĩ mũhonokia Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristũ aramũiyũria na gĩkeno na thayũ thĩinĩ wa wĩtĩkio wanyu nĩgetha atĩ na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai mũikarage mũiyũrĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũũre na inyuĩ rĩu nginyagia tene na tene. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Twakinya mũico wa service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai amũrathime inyuothe nĩ gũtũthikĩrĩria ona nĩ ũndũ wa gũtũrũmĩrĩra mũgĩe na wiki njega ĩna umithio na ĩna kĩrathimo kĩa Ngai. God bless you all. Naguo rwĩmbo rũrĩa tũgũrĩkia naruo nĩ rwĩmbo rwa 228 nĩ ngwĩhoka o thakame. My hope is built on nothing less. Ngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no rĩa mũhonokia witũ nĩndĩgandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati mahinda mandu manene ndĩhokaga ngoga yake rĩrĩa nguca
nagio nĩ ũru oyaga Jesũ andeithie nĩndĩgandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati nĩndeithagio nĩ mwĩgĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake nĩtheragio mehia mothe tondũ wa thakame yake nĩndĩgandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati Jesũ nĩ agoka gũkũ thĩ aiyĩre